law no ndeithie mundu nginya we US na ndeithietie aingĩ meditation na what to do na ndateithagia nginya Mexicans na andu aingĩ kũu gũbaĩra cases ciao ndahanaga wakiri ndegwa njiru wa hĩndĩ ĩyo so ngĩbaĩrwo case yakwa ngĩthiĩ ũguo ngĩapply and all that no ndatigĩtie hanini mũno kũwin the case to nĩ ndagĩa cukuru njerũ nĩ ndetherwo nĩ Pastor Kang'ara nĩ ndagĩa na mũndũ ũkũni host na nĩ ndagĩa na andũ maigane mekũndĩhĩra rĩu jaji akĩnjĩra kĩrĩa ũkũnindi kũndehere nĩguo ngũrekererie nĩ bank statement oya mũndũ ũmwe tu egũkũrũgamĩrĩra na affidavit ya kuga atĩ andũ aya the Kenyan host arĩa maigane megũkũhost nĩ megũkũrũgamĩrĩra college nĩ megũkũrĩhĩra we just need one bank statement ĩyo nĩyo yethirwo ĩkĩaga so ndaikaria mĩeri ĩyo ĩngĩ 8 yetagĩrĩrwo rĩu December haha November-inĩ rĩ nĩho Trump ainũkagĩria andũ haha ũroni ainũkia andũ ainũkagĩria andũ hau tũka tũkĩrohe na flight ĩraikũrũka Africa na wa misi ĩno ya Christmas the next flight ĩgakorwo April so gũikara mĩeri ĩngĩ 4 wa misi ya April the next flight will be August so ngĩka mathabu makwa ngĩona aca let me just go home when I checked checks and balances kerora ndinatigite mutumia goko na kana ndatigite my mother ngiona you know it's affecting andũ maragubatara goko yes na nĩ rama affect you know nĩ megũkorwo nĩ deep you know ngiuga you know what let me just go home reke ngambia rĩngĩ ndokire ngisaina kuinuka ona andũ matiatikire ndĩrainuka ngisaina itako voluntary departure ngitia form itako voluntary departure ya go step out 10 years tarĩu ngĩenda gũcoka US to ndaimire 2017 no nginya ngĩetera nginya 2027 10 years voluntary departure ngĩinũkio na ndege na andũ arĩa angĩ ndakinyire JKIA itarĩ kĩndũ nginya mũhuko ũguo ate yes nginya ciringi ya kũinũka ndiarĩ ndahirwo $20 nĩ immigration officer acio mandehete nĩ ngũigĩre $20 ngiri 2 nitwasimenya ngũigĩre nitusamanĩtie nacio mũcemanĩtie nacio ngeo kabao rĩu kũu nĩkuo kandorire nginya Kĩrĩnyaga that's how I came back ndacoka gũtũmĩra nguo ciakwa later on kũrĩa detention nĩ ndacemanirie na andũ amagũrũkĩte andũ mahingĩirwo 14th floor na kũrĩa igũrũ kũndũ andũ aitũ a Kenya andũ aingĩ mũno mahingĩirwo kũu agũrũku maina tũnyatha marekania maũndũ crazy so nĩ ngoretwo ngĩra andũ thĩinĩ wa interview ciakwa ũngĩkauga mũndũ nĩ athiĩ America nĩ akira mwaka 2 tiga kũmũtuĩra tiga kũnjega njeri nĩ eteire wakarĩndĩ ndaragĩria andũ ndũramenya kana mũndũ ũcio athire akĩhingĩrwo kũrĩa kwĩ andũ makoragwo kũu tũrumu karumu ũguo ahingĩirwo aikagĩrio ndawa ũguo na tũbakũri na irio ta ngui na kũu matuĩkaga maũndũ wacha yeah you know I found very this is tira ciĩragwo hekaya cia Bunuazi I saw it with my eyes kĩra Ngai gũkũ nĩkuo andũ aitũ mokaga kũthirĩra how nona tondũ mũthũngũ ndagakũhe a way out akwĩre atĩrĩrĩ this is what you need to do mũthũngũ akũnyitana kũu street-inĩ nĩ ndipura yako nina ũthiaga itho kongerwo nginya mandaha mangĩ ũkahingĩrwo na kũu wehere hau yes ndege-inĩ ĩngĩ ũkahe mũndũ twokire nake agĩitaga ruta eka wheelchair-inĩ andũ ake mamwona airport makĩrĩra na athiĩte mũgima you see so these things happen kwĩ andũ mũtũrĩre ũthiaga ũkamagĩrĩra na kwĩ andũ mathiaga ũkamaritũhĩra so ũngĩona mũtũrĩre no wakũritũhĩra kũrĩa inũka kunja nyumba na I want to encourage gina andũ arĩa mehithĩte na kũrĩa tarĩu gũ Trump araigata andũ mutikaigue hinya gũka Kenya as much as rĩngĩ bũrũri witũ rĩmwe nĩ wakwa gwĩkũritũ kidogo just come home there is niĩ believe it nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ there is a God of a second chance niĩ agĩkorwo nĩ aheire a second chance na ndiokire ndĩkĩgege ingĩokire ndingĩitaga ruta brother nĩ possible nĩ ũgũkorwo itaga kũrĩa nĩ ũgũthagwo nĩ ndipu niĩ ngirikana ndaikarire rĩrĩa ndarĩ homeless ngĩkoma street-inĩ wiki 2 nĩ ndaikarire handũ train station ũguo na kamũhuko maithori makĩitangĩrĩra ũguo hĩndĩ ĩyo kwĩna snow draina inogo ndirĩte thikũ ta 3 ndiegwa gũkoma nĩ nduĩkire homeless draina inogo na ndĩ wiki twĩna andũ aingĩ mũndũ cie kũu Mirasian athũngũ cũkũra gima ngĩita maithori ũguo ngĩra Ngai njũraga mwathani ĩkorwo okire kũnjũragĩra gũkũ nina niue no arikana ndiĩka nĩ Jeremiah wakinyĩte handũ mũnabii ũyũ akinyagĩra Ngai niue ndĩka mũtĩ-inĩ ngĩurĩrwo nĩ snow ũtukũ ngĩitĩkĩrwo nĩ snow ũguo ngĩra Ngai niue I cried no kinya mũico nĩ gũkinya mũico na icio Kenya marauga atĩa kĩama rĩu ndĩgũtigĩkirĩtwo andũ matiramenya ndathire kũ nona mati na ingĩ njuga ũngĩkaigua mũndũ na kũu nĩ akira
just pray for reach them. out o mahoere Reach out and pray for them. Tondu riu kuria menya ginya kadi ici kuguraga kadi ni Airtime. plan. Airtime ni ka plan. Uraga plan tore wikira token. Gathira ni gathira. Na kuhura ni ndagika karengete. So it is tough at times na kuria. Na kwari toha try to reach out. The problem is ndakoretwo ndi very new na ndari murutwo. So but by the grace of God gicoka and nie de maciaro ma a second chance. Nie de maciaro ma ni njuika ini ahaga mundu a second chance. Ngiina rwimbo rwa ngukira uguo ndatigire ndaina ngiruhe muturi wa muiro na ngithia America. Riu ndi America nigo nderago rwimbo rwa ngukira uguo ruhitite guku Kenya riu nie mukiina ngukira uguo. Nie mukiina ngukira uguo guku na nie ngiritio kuria detention. I was going through tough times in the detention. Inyo mukira thimo ne rwimbo guku nie hinyiririkite ndirima-ini na gutiri kindu kia rwimbo rona gutie kindu ndakionera no proceeds but ni kuri ngai wa ihinda ringi wa karindi thiini wa show yaku ugite no human is limited. Yes, no human is limited. Kiama wa maru Yes, kiama wa maru ni kiareka thaa ici kiama wa maru ni okire na gicoka thiini wa ministry na nginyitiriro ni kanitha wa Anglican kuria Kiambu. Thank God for Bishop Muturi Charles uria the sitting bishop makinyitira for some time ngiheo kawira kuria Ngong ACK and then I started my ministry. The detention de karumuine gakwa ni nderete ngai ndigacoka Kenya ukahihinda ria guthie gwikira andu hinya na ngai akehe kioneki kia ministry. So when I came back ngira mo bishop after gutungata for 6 months kuria Ngong ta youth pastor ani bless the Gabia ministry yakwa. And Bishop Charles blessed me akenjera, go son, go and do what God wants you go to do. ye and become Go and become. Githie Gabia ministry yakwa etagwo Amazing Love of Christ Church na nĩ gwaka tũraka nĩ twakĩte tũtigĩtie hanini kũrĩkia kũrĩa Juja itura rĩtagwo Amani, rĩtagwo Mũng'etho no rĩtagwo Amani. Amazing Love of Christ hau nĩho tũrĩ na next year nĩguo twenda kũrugũria kanitha ũcio, but for now nĩ tũrathoma o tũkĩhoya Ngai atũhe na athii na mbere na gũtũhe kira tutigite gwikira icio na kabro kuria thi na kugia na thitima. So we are praying to God ati ne gutuhingura mirango kanitha ucio thire. So that's what I'm doing right now. I got a new family. I have a wife etagwo Jacqueline wa ruguru tondu uyu ngi wakire ho ni ndakorire na ta he horo ma give up ati na kana ni magithonga ati ki horera twina ndagika ithano tigire niciongerereka iciuma igire cia ciara. What happened to your family? Yes, when I came back my family ndari na mutumia na kana getagwo Joy Ugithie US na ndikihi gitagwo Victor. So when I came back ngigikora ru mutumia she was very patient. I thank that lady. Ndamutigete na my mother na kairitu aituke na 6 months. She was patient enough tia ndakore ciake. She supported me, she supported my mother and my daughter. Ona thaa ici no amenyagira kairitu gakwa. No ni gwakinye handu ru ndakima na kuria ri no ndagioka na dipu ciakwa na ndikira ma depression riu ndukiri na stigma ndu ndakindu na expectations cia society exactly ndu wa mundu rari ruraya. Yes, and that is now where I want us to go tukirikia andu aria marainukio thaa ici mundu ona oka muci kwanyu family-ini akara kana rai Saudi Arabia kana Dubai kana oka tari kindu tigai kumumena. So woka na depression doka na ya kuringira guko riu guku ndagutho ni second depression ya stigma tondu andu mara expect riri kiama amaru ri aturite murimo ciiko indo guko tereka nyamu ginya ciringi ginya nguo iria wakuite ciatigo na kuria ndoka gwethera manyatha guku ma my brothers ni moderekera guku kamwira pikete ya again see akiura akiuma. So riu muturi okirema tutia we are not compatible. Yeah, kiamba guthi kwa brother yake na agiki move on na muturire na mwana wake and gikimurekereria ni ndaikara ngira itare ndagia na new family gicoka gigi pick up kiuga you know what tiko minere tore wa muratha igaga. Hallelujah. Tiko minere tarutwa Jesu. So how is it right now? It is fine, it is working. I have a wife. We are doing well. Etagwo Jacqueline wa ruguru ni kairitu kanini kega kangai riu no turagithonga tugetereire ngai akihingure mirango no ithu turaciaria ministry riu ni hindi turaciaria ministry no na riu next year no tugiciare kana kainia gwika undu mweru kiama no na so it has not been easy. Doka ndambia ministry niguo corona yoka
twahinga me ministry ndathie Mwea ndaguthwo ni depression riu stigma tondu no ahingura kanitha kanyamu kara gothe uma nako ni gathira ndagire kuhingura nginya makawash hindi ya corona ndathambiria andu ngari ndoyo ni Bishop JJ ajira morio ni koyanago ringi uka ndathie ndeko deliverance pole pole uguo corona yoka yatuikia nja kanitha cia hingo what do you do ni ukuhingura bado ri hingura ni uguthi kwendia ugweka atia hindi ya corona data moro ni depression but I thank God I went back ngenyua dawa kore ya kirogo ya ward 9 gishoka I picked up again and here I am. How is Kiama right now? Kiama is fine. Ni wanyo no guhana ta ndimuguruku mundu. No, you look fine. You look good. Me, I want to encourage people ndimere atire ni kuri ngai wayanaga ringi ni kuri ngai wa hinda ringi kana wa imajera tha ici kana ni njera cia guku no umejera ukore mutumia ni athire indo ni ciathirire you know mugunda ni wendire maundu ni mathirire ni kuri ngai wa hinda ringi you can pick up again are marahingurwo maraima njera tha ici kana wi cimora tewa kana wi kuri uraima you know we woka ona wakora society ni yakurega ni kuri ngai utarega mundu ni kuri umwe unyitagirira mundu aregaga nake weregera kwa ngai ni ndaigire nguregera kwa ngai ingiare wa kunywa wa karindi na muru wa ithe itu ingiamenyuire inginyuite ta kindu kingi I found people who would tell me uka uka nike madipu ngiuga hapana wacha nikatarie kwa Mungu ngathi na uko Mount Heaven's Gate ngakutha thiko cigana na kuhoya you know na ndathie kwehitha mahoya ine ngihoyaga ngira ngai mwatha ndaguthaitha ndukanine ndukareke thiririkire so I want to thank God ni tondu wa this second chance and I believe there is a bright future ahead bright future ahead. Thank you. Na ara maradipoto na mainoketio ni Trump tha ici ona moka guku be encouraged taru inoro ndirira ni encourage Njoroge wa Githinji niyo manjitire TV ni ndaingata ugo ndadipoto mena Kamau makija morio turaigua ni raigatiro ni thuri iria ni ranyindo kutire uka give face you know I faced it so I want to encourage adu ara maradipoto face it face kiundu kiu akoni depression me face akoni divorce me face ndugetikire undu no mwokurage akona wafuto wira ndana futo wira ni me face it family ni athira accept and pick it up again one of the inspirations I usually get from Bishop JJ he is one of my inspirations ni ani inspire muno ni jamba iruaga muno iraga mundu tukamake brother ni ndikana ndathire kuri we nguthito ni dipu akija ni ndae na kanitha na guku kingero ngikahinga kuburi na ngiumiria na ngitigana nako na riu ni uyu rona tuwe namba yako Kiama so namba yako ni 07 hena andu maraigua ni marenda kuigua ciugo igire ithatu cia mwihoko kuma kuri we hena mundu raigua no wende kunya ku join ministry yaku kana ena kabro kana ena dirisha kana ena murango kana nyaraigua ni fundi wa thitima no keke etagwo connection ya electricity tuwe namba yako ni 0796 773 946 0796 we atiriri nikihidi 946 0796 773 946 thank you ugira kunyitira thini wa ministry yakwa tuma kitu pale tutafanya kazi pamoja ya Mungu. Thank you. Nituraina na nigurehere rwimbo rweru. You're a blessing ni tugwetereire. Thank you. Tigane getha gya turinga ri. Rugano rwa tutigirikia na muthenya umwe. It is a blessing, it is an inspiration. Nitwakena muno. Wacoka juja geithania. Yes. And when you need us in the church, we will be there. Yes. Geithia kinya kari tukauga twira. Kauga kuhe wendo ria keri. Yes. Thank you. Thank you. God bless you so much. God bless you, Noro family. Asante. Ninawapenda sana. Thank you for this golden chance. And we appreciate you. Yes. Thank you for your time. Asante. 0796 773 946. Robert Kiama wa Maru. Thank you. Thank you. God bless you. Asante. G-Nice na Nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu thondeketwo na ufashiri munene wina vitamins na minerals no nendio na thogora mufashirire oho mena mucere wa pure pishori wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishori nyitana na ithwe oro shini tukihagaria
Betting nĩ njĩra ĩmwe ya gwĩkenia na gwĩcanjamũra, no na kũrĩ ũguo nĩ wega gũthaka rĩrĩa kwagĩrĩire na wĩna wĩigĩrĩrĩki. Igĩrĩra bet o rĩrĩa ũngĩhota tu, na makĩria ũthake nĩguo wĩkenie na wĩcanjamũre. Ririkana, betting no ĩgũkwĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ the Association of Gaming Operators Kenya ũnyitanĩri-inĩ na Gambling Authority. Gambling no ĩgũkwĩre meciria, chukua control, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gambling nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 tu. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai waha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea, ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neo KUTRRH gĩteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neo NIHR ni maragwetera ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Ũthũrimi ũyũ ũrambĩrĩria Dithemba tarĩki 1 nginyagia Dithemba tarĩki 21. Ũthũrimi ũyũ ũrekĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro marĩa tũrakũrehera thutha wa ndagĩka 5 iroka nĩ atĩ aciari na arutwo guothe bũrũri-inĩ nĩ metereire moimĩrĩra ma kĩgeranio kĩa ngirĩndi ya 9 KJSEA na maranĩrĩrwo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 8. Atetia mũng'ethanĩro kwagithia kĩene mĩbango ya thirikari ya kwendia honge na kambuni cia mũingĩ, na Kenya nĩ matarĩirie matanya mao mbere ya mambura ma thigũkũ ya Jamhuri ĩrĩa tũrakũngũĩra mũthenya wa rũciũ. Ndũgathiĩ haraya, no ndagĩka 4 ciatigara tũgomane haha metha-inĩ itũ ya mohoro. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici, nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Nice na nice nĩguo tũrageithĩka twageithio. Rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega, mũtu mwega, Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea. Nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene, wĩna vitamins na minerals, no nendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa Pure Pishori wĩna mũcamo mwega, nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Betting nĩ njĩra ĩmwe ya gwĩkenia na gwĩcanjamũra, no na kũrĩ ũguo nĩ wega gũthaka rĩrĩa kwagĩrĩire na wĩna wĩigĩrĩrĩki. Igĩrĩra bet o rĩrĩa ũngĩhota tu, na makĩria ũthake nĩguo wĩkenie na wĩcanjamũre. Ririkana, betting no ĩgũkwĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ the Association of Gaming Operators Kenya ũnyitanĩri-inĩ na Gambling Authority. Gambling no ĩgũkwĩre meciria, chukua control, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gambling nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 tu. Basa rĩu nĩ kumagara ndungata ya Ngai mũturi wa mũirwe haha. Karibu sana my brother and good to see you. Aja ko jeta your brother. Ai. Nĩ ũru. Niki? Ai, mũru but you're my brother. How? My brother in Christ. I'm your uncle, not your brother. No, you are not that old, Muturi. Moturi basi. Moturi. Moturi dai na uru. Moturi. Moturi dai na uru no kamodo atoto ngoro twa javine. Wetagwo atia? Njĩtagwo Moturi. Na niĩ ndĩrauga? Moturi. Handũ ha?
Aya. Nĩ sawa mũtu. Tũrĩ na mũtu. Cione gwathi kwa andũ marĩa mũtu. By the way rũciũ nĩ holiday. Na tũnyama. Ngai nĩ mwega. Mũtu, tũnyama, tũkarati. Na tũtere na tũmanagu. Karibu mũturi. Na tũavocado. Tuothe. Onine tuothe. Alafu rĩu ningĩ tũcoke tũkime tũcogo. Tũmonde. Tũmonde tũcogo. Nĩ mwambia kũra. Mbere tũtikũra kai. Tũmonde na kamonde. Tũmonde tũcoke tũmonje. Tũmonjanga tũirio tũu tũthi. Ĩra mũthikĩria karibu mwena waku. Mũthikĩrĩria karibu mwena wakwa acio nĩ mathiĩ matwarwo nĩ Ngai na magĩa na thigũkũ njega ya Jamhuri. Na mũthikĩrĩria ona niĩ nĩ ndoka tũrikĩrie. Njĩtagwo Mũturi. Mathaa ũramenyi